Nĩndakũgeithia mũrata na mũrũmĩrĩri wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ twakorwo nako tũgĩcũrania ũhoro wa mwaka ũcio wathiĩ gũthira wa 2021 methugunda ma mwaka. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora kiumia gĩkĩ gĩothe tũrorete oro ũguo kinya tũingĩre mwaka mwerũ. Nĩ kahinda ndĩramenya andũ nĩ maroraga mwaka ũcio ũrahanaga atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ ndatanyĩte gũkorwo hingĩtie mwaka wa 2021 ũgĩthira, na nĩ ndĩramenya nĩ twarĩ na ngũru ya maũndũ marĩa twendaga gwĩka. Ona maitũ nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo resolution mwaka wa 2021 ngwenda gwĩka maũndũ mana, hingie maũndũ mana gĩgĩkinya December ngenda gũkorwo njĩkĩte ũndũ mũna achievement. Na rĩu nĩ kahinda ga kũ review, mũndũ ara review akarigwo rĩu maũndũ marĩa ndaugĩte nĩ ndĩrenda gwĩka mwaka ũyũ rĩ nĩ ndĩramekire, ndĩrakire percentage igana atĩa, ndĩrakinyire ha, nĩ hahatithĩtie. Nĩ ndĩramenya macio nĩmo maũndũ marĩa tũreka kĩhinda-inĩ gĩkĩ, kiumia gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩa review and reflection. Na nĩ ndĩramenya nĩkĩo andũ arĩa mathiaga mahoya rĩu methaga kũndũ gwa gũthiĩ mahoya nĩgetha mahoe na magĩtrust Ngai nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. No nĩ ndĩrenda gũkũ encourage my brother na my sister, ona ũtanambĩrĩria gũ set goals cia mwaka mwerũ, nĩ wega ũikare thĩ ũ review mwaka waku rĩ ũrahanaga atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda gwĩka, nĩ ũramahingirie, na angĩkorwo ndũnamahingia rĩ nĩkĩ kĩragirĩrie ũmahingie, nĩ ha haragerire, nĩ ha hatanagĩra, nĩ atĩa ũngĩrekire nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno nĩgetha ũkũhe foothold kana handũ ha gũkinya ũkĩingĩra mwaka mwerũ. Reke ngwĩre ũngĩaga kũ review maũndũ marĩa marahanĩkire mwaka ũyũ ũgũkorwo ũhana ota mwaka mũthiru, ũgũkora you are still repeating the same mistakes. No ũngĩkinya handũ ũ review nĩ wega ũkeharĩrĩria ũkamenya maya njagĩrĩirwo nĩ gũtigana namo, maya reke thiĩ na mbere kũmeka, na maya hihi ingĩka ndahota kũgĩa na result different, ũkĩharĩria nĩ ũndũ wa mwaka wa 2022. No na tũgĩkaga ũguo rĩ, ũmũthĩ ndenda tũrore ũrĩa nake Ngai atũteithagia, tondũ reke ngwĩre maandĩko moigaga atĩ methugunda nĩ maingĩ makoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ, no mũbango wa Ngai nĩguo ũtuĩkaga wa kũrũgama. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twabangĩte gwĩka 2021, no ndĩ haha nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, na no nginya ũnyite point ĩno, marahapenire, ũrĩa ũrahapenire nĩ ũrĩa Ngai arendaga ũhapeni. Rĩrĩa Ngai ombaga thĩ na igũrũ rĩ, na reke ngwĩre Ngai nĩ ombire thĩ na igũrũ na thikũ ithathatũ, na icio maũndũ macio nĩ tũmoĩ, na akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ bado kinya ũmũthĩ ũyũ no aromba through us. Rĩrĩa wagĩa na mũbango rĩ, atĩ ngwenda gwĩka ũndũ mũna na achieve ũndũ mũna rĩ, nĩ Ngai ũrathiĩ na mbere na wĩra wake wa ũmbi, no only that arawĩka through you. Na rĩrĩa Ngai ombaga thĩ na igũrũ rĩ, ndabangire atĩ gwĩka maũndũ mothe mũthenya ũmwe marĩkie, aca. Nĩ ekĩrire kĩndũ twĩtaga compartment cia o mũthenya. Mũthenya wa mbere gwĩka ũndũ mũna, mũthenya wa kerĩ gwĩka ũndũ mũna, mũthenya wa gatatũ njĩke ũndũ mũna. Na reke ngwĩre ũmbi wake warĩ kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ progressive, wathiaga ũrũmanĩrĩire wega. Ndambire kũmba nyamũ, atambĩte kũmba kĩrĩa nyamũ irĩrĩaga. Ũguo nĩguo ũgĩ wa Ngai ũkoragwo ũhana. Ndambire kũmba thamaki agĩcoka akĩrigwo rĩu ici na gũtirĩ maĩ igũthiĩ kũ, aca. Ũmbi wa Ngai warĩ progressive, wathiaga ikinya ũguo nĩguo ekaga. Njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ, atĩ arĩkia ũmbi wa mũthenya mũna, ona atarĩ aromba kĩndũ kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ rĩ, aroraga ũmbi wake akehũrĩra mahĩ na akaiga hau nĩ ndeka wega. Tokorwo mũbango ũrĩa warĩ naguo wa 2021 we waũbangire gwĩka maũndũ mothe hihi marĩa Ngai endaga wĩke in 2 years kana 3 years, nĩ ndũrakĩmenya, no rĩu nĩwamenya we ũrafollow path ya mũtũrĩre Ngai agũtongoretie. Tokorwo wabanga gwĩka maũndũ macio in 1 year, no rĩu thĩinĩ wa ũgĩ wa Ngai rĩ, arakũhotithia tu o gwĩka macio ũrekire mwaka wa 2021. Nĩ wega tũngĩnyitanĩra na Ngai na tũhane ũrĩa Ngai ekaga rĩrĩa wombaga thĩ na igũrũ, kana nĩ ũrachivire maũndũ maku me mothe, kana ndũnama
achieve kana ora achieve the 30% kana 60 kana 90 ni wega ukinye handu uge and it was good. Teru ukithoma kiambiririe mweri kuma muraini wa kendari mandiko marauga atiriri uyu ni muthenya wa gatatu wa ubi wa Ngai nake Ngai agiathana akiuga atiri mai maria mari thi ya matu mairo ni mongane handu hamwe na kugie thi nyumu na gugituika uguo. Ngai agita kuria kumuthi namo mai maria macokaniriire akimeta maria nake Ngai akiona ati undu ucio wari mwega. Ningi Ngai agiathana akiuga atiri thi ni mimera iria iciaraga mbeu na miti iria iciaraga matunda mari na mbeu thiini kuringana na mithemba yayo na gugituika oroguo. Nigithi ikimera mimera iguciara mbeu kuringana na mithemba yayo na miti iguciara matunda mari na mbeu thiini kuringana na mithemba yayo. Nake Ngai akiona ati undu ucio wari mwega na gukigia hwaini na gukigia rucini ucio ugituika muthenya wa gatatu. Muthenya wa gatatu Ngai ni obathi Ngai ni oba plants mimera yothe matunda mari uriaga ndamenya giki ni kimera kia maembe mwaria biu reke ngwire Ngai agiathana icio ciothe niigie na arikia eka review na reflection kana ethugunda muthenya ucio ndeka ati akiuga ni wega na Ngai akiona ni wega. My brother my sister, no wihure muno wajie kuga niki ndirekire gutarie kuhana ndenda gukumiriria na guku-encourage ati uri urekire ni uria Ngai arakuhotithirie gwika. Ndukehure muno, don't be so hard on yourself. Ngai araonire ati uguo urekire no guo urachibire mwaka wa 2021 niguo kuragirwo gukorwo kuri. Uririkane ndombire thi na iguru na muthenya umwe aciheire thiku ya thatu na muthenya wa mugwanja akihuruka. Reke ngwire tukuru Ngai aronire maundu maria urenda ku achieve 2021 ni maria akuhaririirie thiini wa uge wake o achieve by 2024 kana by 2023. na reke ngwire mothe tondu ndarenda wikire the cart before the horse kana umwe uhanike uria ungi utahanikite mothe amabangite kumeka na no uku achieve. Reke ngwire muthenya wetandatu riria thi na iguru igakorwo ithirite ri no ugukinya no gikorwo muthenya wetatu ri na niguo womba ri mimera ri na womba thi na mai ri reke uge ni wega iha ni hega. Reke ngwire my brother my sister, don't be so hard on yourself. Maundu maria urachivira mwaka wa 2021 ri hura mahi uria Ngai ahuraga at the end of every day. O muthenya wathi akahura mahi akaiga haya hau ni sawa hau ni ndeka wega. Uga uria ukura happenire mwaka wa 2021 ni wega. Ndukemene ndukehure muno, don't be so hard on yourself. Uga ni wega na reke ngwire utangirathima maundu maria urahotire gwika mwaka wa 2021 no age grace ya gugutwara mwaka wa 2022. We can never face the future if we are cursing the past. Reke ngwire no nginya wambe uge ni thengio mwathani ni thengio ni undu wa macio manini ndirekire onokorwo no 10% ya maundu marabangite gwika ndi thengio. No Ngai akauga muthenya wa mbere ni mwega, muthenya wa keri ni mwega, muthenya wa gatatu ni mwega, oro uguo kinya muthenya wa mugwanja aki bless wira wa muthenya ucio na ndihaga ku encourage bless wira uria wahota ku achieve mwaka wa 2021. Tigana na maria utana achieve Ngai ni thengio at his own time no uria machieve tondu reke ngwire makinya ma mundu wa Ngai matongoragio ni Ngai. Don't be so hard on yourself. Ono gika review ya mwaka ucio ira Ngai ni thengio ni undu wa maria arakotithire gwika atia ku achieve na gwika na Ngai arokurathima. Reke tuhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutuomeria na kiugo giaku. Waturirikania ati nduombire thi na iguru na indo iria ciothe tuonaga na muthenya umwe no waciumbire na compartment wetaga mithenya itandatu. Na he maundu maingi our brother na our sister o ndumwe nani turabangite ku achieve mwaka uyu wa 2021 na riu tungirora no tuone ta turafeirie kana tuone tutana achieve maundu macio mwathani no waturirikania ati turekire uria uratuhotithirie gwika. Na nikio ingĩhoera my brother na my sister kuria ngoro yao inamite hii ni undu wa maundu maria matanahota kuhingia na ni matanyite kuhingia mwaka uyu wa 2021. Umahe courage o toria wekire thiini wa ubi waku warikia muthenya waigaga it was good. Mahe courage ya kuga 2021 was good. Kana maundu ni maragirire kana matinagira kana kurathire atia mwathani
maraikire uria uramahotithirie gwika kimahe courage ya kuga 2021 urari mwaka mwega na nigetha ma bless mwaka uyu umahe grace kinya mwaka uyu ukite ni thengi ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku gikorwo ri hamwe na yu mnenyo wi wothe turithie na tha ciaku tugitire no twike wega utuonekane thiini wa mawira maitu thiini wa biashara citu thiini wa reflection citu na maundu maria mothe tugukorwo tugika tha ciaku no tugi waku ikorwo ire hamwe na ithui ni twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen. Ngai akurathime na gwike wega no ririkane it was good o uria kurahanaga it was good my brother Karathi Harun it was good kani urachievira 100% ya goru ciaku kana nduna achieve it was good Julius Kamau Njoroge Ngai akurathime my brother it was good ira Ngai ni thengi o haria urakinyire kana urathire 30% 60% kana 90 it was good ira Ngai ni thengi bless your past so that you can be able to embrace your future. Ngai amurathime na mweke wega mugie na muthenya mwega uyuritwo ni tha no tugi wa Ngai na muririkane maundu mothe maria marahanikire 2021 kana ni turona mega kana ti mega it was good. Same gethura Ngai akurathime ni thengio muno ndo message yaku na ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nani mutinde na thayu Ngai amutuge na murathime asanteni sana thengio.